Finance Bill nigetha andũ othe a Nyandarua mahote gũtũithia tũhote kuoya kĩgĩna kĩu. Na one of the measures that we took is that okorwo nĩ ta kũrĩa kwa tete ku increase revenue, okorwo nĩ kũrĩa kwa nakuo no ma increase. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũu nĩ kaunti ya Nyandarua, tũthiĩ kaunti ya Kirinyaga. Thutha wa gũkorwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya, rĩu mũingĩ wa matũũra ma Gakoigo, Kĩrutĩra na Gakarara marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thitima gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na aikari matũũra-inĩ maya, makoretwo macokete thutha harĩ ũthii wa na mbere kumana na nduma nene, no rĩu kũgerera tabarĩra ya mũmbunge wao Gacoki Gĩtarĩ, rĩu marĩ ũtheri-inĩ. Gũkinya gwa itingĩ ici matũũra-inĩ ma Gakoigo, Kĩarutĩra hamwe na Gĩkarara kĩa Imeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ gĩkeno kũrĩ mũingĩ wa matũũra maya arĩa matũire nduma-inĩ matoĩ rĩrĩa magakinyĩrwo nĩ ũtheri wa thitima. Kũringana na aikari, matũũra maya makoretwo macokete na thutha harĩ ũthii wa na mbere kumana na wagi wa thitima, kuona gũtirĩ biacara ĩngĩambĩrĩrio itũũra-inĩ rĩrĩ, na rĩrĩa marabatara thitima mohaga thabarĩ nginyagia matũũra-inĩ mangĩ. Kuma ndĩ kĩũmbwo gũkũ gũtirĩ gwakinya thitima, so ũndũ ũcio nĩ ũkenetie aikari ma gũkũ Kimeri na Gakarara. Tondũ rĩu aba twatigirwo tũbuana ta mbĩrĩra, mũrĩmo ũrĩa kwĩna thitima wa Kabumbu na kũrĩa gwa Kĩthiũrũ wĩna thitima, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩna thitima, no aba baitũ tũtirĩ twona wa gũtũteithia. Ciana gũthoma ũkoretwo arĩ thĩna hamwe na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Ona nĩ Ngai mwega tondũ nĩ mathomete na magakinya kũrĩa makinyĩte, tondũ tũmũrĩkaga na andũ ĩ thimũ tũrũmĩte na kanua na tũtindaga tũgĩthiĩ kũgũra tũmaguta barĩa tũtekũgũrĩka mara tao nĩ iborire ciana ona gũkũ ũngĩtuĩria ciana ciothe ina macicio. Gũkũ nĩ gũkũgĩa mawĩra kĩndũ kĩa mbere tondũ mabiathara nĩ mekũbingũrwo ndũĩ ndũĩ ũguo na no gũkwagĩra. No gũkinya gwa itingĩ ici matũũra-inĩ maya kũgerera wabici ya mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ gũkinyĩtie mũthia ũteti wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ na kũrehe mwĩhoko kũrĩ aikari wa kũgacĩra kwa itũũra rĩrĩ. Tũtũrĩte ndume-inĩ tũgakorwo nginya nĩ anene mangĩ ona magatũbenia ona magatwĩra nĩ megũtũretere thitima na matitũrehagĩre. Tũkaga rĩmwe gwĩkĩrwo thitima mwaki, thimũ mwaki, tũgacoka na thitima na thimũ ite mwaki, tũkona ũru mũno ona tũtingĩaria ona mũndũ angĩtũbũra ndangĩtũnyita. Mĩhang'o ya ũtambia wa thitima ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte gĩcigo gĩkĩ harĩ ũthii wa na mbere. Na gũkũ thitima ikoretwo ina andũ arĩa mena ũhoti, no andũ arĩa tũkoretwo twĩ thĩ tũtikoretwo twĩna mwaki, no rĩu kwa ndagĩka ĩno rĩu mwaki nĩ tũroneka. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambũi wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambũi wa Njũgũna. Mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩkĩingĩra thikũ ya kana kana thikũ ya gatano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩhang'o ĩyo ĩroneka gwĩkururia mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ na kura makĩoneka kwaga kwĩyumĩria nĩguo kuoya kura. Na wanini arĩa meyumĩrĩtie magĩtarĩria thabarĩ ndaya ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩgirĩtie aingĩ kwĩyumĩria, makĩenda maabitha a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC gũtũmwo matũũra-inĩ nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Njaũ wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Ona thengia wa mbeũ njĩthĩ aingĩ gũtanywo kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura wabici-inĩ cia IEBC Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ĩrĩ thĩ makĩria, kũrĩa ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatatũ arĩa meyumĩrĩtie na kwĩyandĩkithia matikinyĩte 30 ta ũrĩa abithaa mũnene wa IEBC Limuru Joseph Musyoki aratarĩria. Sajili jana tuliweza kupata 10 ambao wamejisajili. Sasa hivi tunaendelea kuwangojea na kuna mmoja ambaye amejisajili. Kwa hivyo ni kama naweza kusema idadi ambayo tumepata ni ya kadri, lakini tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura kutoka katika kila eneo. Na Kenya tutikorwo turi akenu nginya ni IEBC ta riu ĩno ĩgũkorwo ĩ litmus paper atĩ onao rĩ no mbia moĩ gwĩtia thirikari ĩno, no rĩrĩ wĩra wao rĩ nĩ ũrakorwo nginya Matirahingia threshold ĩrĩa menayo. Nĩ tũronete mũthenya ũngĩ makiuga ayuthi mirioni 7, ndiũĩ mathire kũ. Ta rĩu acio tio mangĩethete. Musyoki augĩte ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, nĩ megũthiĩ na mbere na gweterera mbeũ njĩthĩ acio nĩguo kũmandĩkithia ta aikia a kura, gũkũ ningĩ akĩmauha kwĩyumĩria nĩguo gũkahota kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Hau gacagaca-inĩ icio cia empowerment, itoĩ nĩ empowerment ĩteithagia andũ na kĩrĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgakorwo in power andũ matarĩ na kura. Kura nĩyo ĩgekĩra thirikari kana nĩyo ĩkaruta thirikari. So nĩ responsibility ya thirikari onao gũtũ empower. Ũguo ĩthiũrũrũkaga ũguo ĩkiugaga ũhoro wa SHI na SHA rĩ, moke matwĩre ũhoro wa IEBC. Na truth be told, thirikari onayo nĩ ĩtũbĩirĩte, ĩrabail nginya bodi ya IEBC. Ĩndĩ mwena-inĩ wao, amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie nĩ magwetete kũraihĩrĩria kwa wabici cia IEBC ta mũhĩnga mũnene, kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ rĩu marendekithia kamĩtĩ ĩyo gwĩtĩkĩra gũkinya matũũra-inĩ nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ. Considering that kwĩna andũ aingĩ mararĩkirie cukuru na kwĩna angĩ matarĩ mathurana tondũ matirĩ moya kura, so nĩ ngũhoya andũ othe meyumĩrie moe kura nĩguo tũkahota kũ make decision iria ciagĩrĩire mwaka wa 2027.